Oria ng'aragu ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩra icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, noguo magana ma nyamũ cia gĩthaka cirathama kuma rũriĩ-inĩ rwa nyamũ nginyanagia mĩgũnda-inĩ ya andũ cigĩetha irio ũndũ ũmwe na maĩ ma kũnyua. Mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, aikari a matũra ma Rũbĩri na Mirera no hathara marathiĩ na mbere na gũtũngio thutha wa gũthũkangĩrio irio mĩgũnda-inĩ yao nĩ nyamũ cia gĩthaka iria ciumĩte rũriĩ-inĩ rwa nyamũ rwa Mount Longonot na Hell's Gate na kũmatiga ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu nene. Kama ni fence tuwekewe, ama kama ni matingatinga wako na matingatinga wakuja wakutupatie mtaro. Nyati kiona tu mtaro hivi hakuna wakati taruka. Aikari aya arĩa matũngĩtio hathara ĩno nĩ marutĩte mũkana wa ciumia igĩrĩ kũrĩ rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS angĩkorwo matigũkorwo meheretie nyamũ ici matũra-inĩ maya nĩ makoya watho moko-inĩ mao. Ukiangalia huko unaweza ona miguu ya usiku zinakuja zimesumbua. Sasa mpaka tumeshindwa sasa tutaenda wapi na tutafanya nini, kwa sababu hata njaa sasa hapa imezidi. Kũringana na Lucy Muthoni ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa matũngĩtio hathara ĩno, nĩugĩte nyamũ iria iratharĩkĩra mĩgũnda yao mahinda kwa mahinda nĩ mbogo na wambũi mĩcore. Zikikuona kwanza wewe ni mama zinasimama. Zikikuona kwanza wewe hata uwezi kufanya kitu kwa sababu nyati na wewe ni nani mkubwa. Jane Wairimu na Francis Kamau arĩa no aikari a mwena ũyũ nĩmaugĩte arutwo a thukuru nĩo marĩ ũgwati-inĩ mũnene kuona no mũhaka meterere gũthererũke nĩguo mathiĩ thukuru, na rĩrĩa nyamũ ici ciehĩrĩra mũno magatĩra thukuru. Saa 11 watoto wako barabarani, unakuta kwanza kwa hizi kona, kuna hizi kona hizi nyati zinapenda kutokea hivi, unakuta mtoto wanaenda kutokea hivi nazo wanafesiana nazo. Sasa inabidi hao watoto hata wanajificha kwa hizi manyumba. Kũringana na Stephen Ng'ang'a, aikari aya matirĩ marĩhwo hathara ĩrĩa matũngagio oro mũthenya, gũkũ agĩkaĩra rũhonge rwa KWS rũmategere matũ nĩguo kũhonokia mĩoyo yao ũndũ ũmwe na irio mĩgũnda-inĩ yao. Tunataka serikali itusaidie vile itaweza kufanya juu ya hii kitu, ituondolee isikae hapa, sababu hawezi kulima, sababu tukilima hii kitu inaingia kila saa naingia. Kwa noguo abitha ũmwe wa rũhonge rwa KWS ũrĩa ũtanenda kũgwetwo nĩugĩte thĩna wa kũhĩta nyamũ ici nĩ ũmakĩrĩte hinya kuona imwe cia rũriĩ mwena wa Naivasha citirigĩirwo.